Ndagĩire thayũ rĩrĩa ndamenyire ũndũ wothe ũhanĩkaga na gĩtũmi. Rĩu Njeri wa Muigai nĩ acokeirie gĩkundi kĩa andũ arĩa mathiĩte na mbere kũmũkĩrĩra na kũmũikĩria ciugo gũkũ nenda-inĩ kũrũmĩrĩra mĩario ya mũthuri wake mũini Muigai wa Njoroge, harĩa gĩkundi kĩmwe kĩa Kenya meyumĩrĩtie kuuga Njeri should pack her things and leave the marriage. Njeri eheranie na kwĩtania na Muigai kuona nĩ mahithũrĩtie atĩ speech ya Muigai hingo event yake nĩ onanirie ndamũhete gĩtĩo thutha wake kwaria ndeto ciĩgiĩ mũtumia wake wa kerĩ. Oho na kwanĩka mami wa Njeri kĩng'ang'a-inĩ akiuga ahikĩte eta mũtumia wa kerĩ na Kenya amwe mendekithĩtie Njeri kwĩherania na mbĩtĩka ĩno ĩkoretwo ho gatagatĩ gake na Queen Statecy, harĩa Muigai akĩonanĩtie wega ta wega wendo wake akomeirie mwena ũmwe, harĩa andũ aingĩ kana andũ amwe mareganĩte na ministry ĩno ya Women of Courage makiuga nothing to encourage women there gũkirĩrĩria mathĩna na maruo ma kĩhiko nĩguo metwo Women of Courage. Wairimũ wa Mahinge akiuga if she wants to inspire women let her drop the name. I always tell people not to get so involved and emotionally attached in people's home. You are all here arguing and fighting the man, but the woman still carries his last name. Njeri akĩyumĩria gũcokeria arĩa maratambia ndeto cia mũhahi. Oho na ndeto iria ko wife wake Queen Statecy arĩtie thutha wa igongona rĩrĩ na kuga kũhĩtũkĩra nenda ciake, harĩa arekereirie gathenema kena ndũmĩrĩri ya macokio mũtambo-inĩ wake wa TikTok akiuga I got peace the day I told myself that everything happens for a reason and everything has its own time. Na ndũkariganĩrwo nĩ gũsubscribe nĩguo twekĩra video njerũ ũkamũkagĩra ũrĩ wa mbere.